Kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa sekondari wa Cardinal Tunga Mosocho kaunti-inĩ ya Kisii, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua mahũthĩrĩte mweke wa igongona rĩrĩ kũhe Akenya mwĩhoko wa mũtũrĩre, na marauga maũndũ nĩ manjĩtie kwagĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte kwagĩrithia mũtũrĩre wa Akenya na njĩra ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. President augĩte no gũtuĩka thirikari ndĩ na ũhoti wa kwambatĩria kana gũikũrũkia thogora wa maguta ĩrĩa tungumania ũrĩa ĩngĩhota kũhũthia mũtũrĩre, na atĩ ta mweri ũkĩte thogora wa maguta no gũikũrũka. Kuna kazi lazima mimi nifanye ya kupunguza gharama ya mbolea, hiyo ni yangu mimi nitafanya. Ya kupunguza hiyo ingine, kuna ile kazi rais anaweza kufanya, kuna ile kazi rais hawezi kufanya. Lazima tuambiane ukweli, tuache kuwadanganya wananchi. Once you reduce the cost of living, Kenya nzima watu watakuwa na furaha. Ndugu yangu Mheshimiwa Kibagendi, nimesikia ukisema masuala ya mafuta, lakini ni muhimu tukumbuke kwamba sio rais ambaye anapandisha ama anashikisha. There are many factors ambaye ndio inafanya bei ya mafuta inaenda juu. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, katika constituency yangu kuna pesa ambaye kwamba ulikuwa umetuahidi. Augĩte matunda ma kwĩhotha kwa Akenya ũrĩhi-inĩ wa magoti na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩire kũhũthia mĩtũrĩre ta kũheana bataraitha ya thogora wa thĩ makuoneka ica ikuhĩ, na ũguo wa bata nĩ kũhe thirikari ihinda ĩrũmĩrĩre gacĩra karĩa yarĩire ga kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Watu wengi wamekuwa wakizungumza, huyu president ameenda kufanya nini pale, huyu president ameenda kufanya nini pale. Mimi sitembei kama mtalii, mimi natembea kupanga mambo ya Kenya. Munini wa President Rigathi Gachagua augĩte gũtirĩ hĩndĩ mĩrũrũngano ĩngĩteithia bũrũri, na atĩ wa bata nĩ mũng'ethanĩro kũnyitanĩra na thirikari gũtungatĩra mũingĩ. Wewe ni rais and we will work with you. Na ukitishinda 2027 tutakubali, lakini pia tukikushinda wewe utatupea tu fimbo tuende. Lakini kwa sasa tufanye kazi kama rais wetu. You are our president and we will work with you as long as we are serving our people. If William Ruto doesn't fix Kenya, who can? If you have been in this government the longest. You are with President Moi, you are with President Kibaki, you've been with President Uhuru, now you are yourself. Surely, my president. Vile munaongea rais akiwa hapa, hata akitoka muendelee kusungumuza the same way. Let's be consistent. Kama tumemtabua rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto vile mmesema hapa, hata siku baba anakuja murudie ya kwamba William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mĩario ya president na munini wake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria kĩhĩri arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.